Karangu ne kwenda gukwira kiugo kimwe no thukome indo na andu ugatiga ukireria andu na guku nimwe indo icio cigakuria no menyagira mahoya ti andu othe mathakagwo na kuri andu maigua ruongo ni Pakistan ndakuria ndire mwana kogo ni ngoro yakwa mundu akihitiria akihuthira uru ni njuragia Ngai wonete mundu uyu agererie ruru na niguo ndiragerera ruru ni hoyaga ndina ruo muno njire Karangu okorwo ni ndukuteithia mundu ugatigana na mundu to ni ona ndia magego makwa matiaturaga ni nginya ndi ndarwara homa ngatuthuka homa uguo na niguo ngwira ndagitari ni ndi ndatuthuka homa uguo ni ndwara homa ya gwathimura ngana thikũ igĩrĩ gathira riu tarora kanua kaguo kahanĩte ri Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV gakihoko ukiri thayo tukiri guku mwena wa Nyahururu na ntugukite yo ringi niguo tugikorwo tukiaraniria na wa Mwangi ngoririkanie wa Mwangi augire ati no atongorie bururi kwi Ruto na riu turakiigua ati Ruto ni aragiuka Mount Kenya riu turakenda tukiigwe president tondu andu ni makuhetukirie utuike president wao riu nikio twagigwetha na unfortunately ona twakorwo wa Mwangi ni murwaru auma kuria thibitari ni agwikorwo agitutariria niki ningi wagika wa Mwangi ni agwikorwo agitutariria maundu macio mothe no mbere ne tutathiete muno ri abogeithia andu aya no mere kuma itigana ri ukoretwo hana atia ni nyina wa Mwangi na ritwa riu ringi njitagwo njoro riu njuikaine wa Mwangi Mwangi Pureso Mwangi Pureso ndari na uru kuma itigana ngoretwo ndina thayo na ngakena muno ni inywe na kumumisi ile ndiraikigwa no ndiragikuragia murio wagiuka ri ka wagicokirio gikindiga na wikinjia ri okona kahinda ri ni ugoka ne Kenya mbe njokie ngatho muno kuri inywe timu ire yothe ya Janet Chuma Moto DJ Son Pakson nare tondu ni nyumuri andagite bu ndaigua no ngwire bururi ri ni mwanjitikire bu na mugiuka na mugiuka na Ngai mwega stress ire ndai nacio cia maruni Ngai ni ateithire igithira na ngikira Ngai ni wega tondu ucio wakire na ndawa ni wakoraga ngikwira mikanda no ndiraigua ikihura kiongo na njokeria andu aria othe manjitire ni ingi ndingihota kumukomania no mundu wothe wanjitikire bu ona unjitikaga ona umuthi murathimo ni Ngai wa muoyo na ni ndimwendete muno na ni ngwire congratulations ndrona guku uthondekete wega ni rutite wira mwega na tucokeria andu aya othe ngatho ni undu uria twokire tukimuririra na tukimwira mu support wa Mwangi na ni mu supportire na nginyagia umuthi no muthia na mbere gukorwo mukimu support ko ndimucokerie ngatho inyuothe haria hothe mukiri muigwo mucokerio ngatho cia mwanya muno koguo wa Mwangi ri kuma itigana twatigite hindi bururi ona tutamenyanagia ni atia ona ri nduri watuika bururi riu kwanje ni hindi utuikite Kenya masiko na hindi ndia wita Kenya masiko riu ni Kenya masiko tondu ekite ogwa gaturaga agatutwara kuria mochari agatuoya riu agatuigira haha kinywa kimwe akorete thia kwa na kimwiri ku ni kwa bururi uri utigaritie kuoya enja irima authikie to bururi ugutiri ndu uracenjia na nyambe ndimuratiriri guku kwi ngoma imwe ndoro itagwo Raila ni ndiraturite fuatite Raila no Raila nginyitie iyo niyo kwaceri ya ngoma ria njuru tondu mundu cio tongoragio ni nda na makagaya na iti kuria tondu riri ni agicindirwo na wacindwo etikira ni wacindwo tondu hiu ni rwaneanirwo na ndegitunya kacungu ruhiu riu angiokire kare mwena uyu ena andu ake takataka icio ingi ciothe ciake turi citakataka mothe na ndigua ngua ngimeta uguo matigwo makinegena guku riu makiri uguo magukari magithi kugayana bururi agwa kiama na uririkane ngikwira ni akugwa kiama yuyu ni uririkanaga ona ni waugire na ngiuga wa Mwangi kumbe no one maundu maya kiama yuyu araheo no agakwona gitagwo au yo ndigitaga yuyu iyo aringire thina ndamwira agacurtha ukanugo mungore haha handu arute wira uria abataire kuruta ri athia kuria magaturanira kuya mbeca citu makigayanaga tariu ndai citu ndu cia mutu wakwa ni mwega ri ni ndionire macaririe itingi ni rari ithano ni cirongereirwo itingi marongera ithano na ndawa gutire taithe gwaragia maratathi nona giki riu giki kamera bataire kuonania nyuma kuria ni rona ubuthirike inde mutaririe ndamenya cani ndu ndia torapa yukasha shaitani cindo pepo baya umuthi gwo ndamita nduka wega gutire muthini wathi ugiritwo ni sha nyuma dispenser gwira kwa ri uthie dispenser riri ari nita ona ngiuga mbu ni makunjitika riu ni
ndamenya sha niki sha uraigwa yetwo sha ri ni nginya tu thibitari tutu tuheriri senita uripe aya ngina ona marahuthira ati ni marahurita utangigithondekwo no nginya thio ni ana ID ukorwo ni register guku kwa mashama ya coki urihagire urihe riu tene riria hende iyo ya mbere ri health center tutiarihaga ndathiana kabuku gaka na ndiaroragwo no kwandikwo ndandikagwo sha no rauga mubango uyu ri ni uthie kuria kwa ofisi iria ciao cia sha wandikwo na wirwo mbeca iria ririhagira ki sha warehe waruta thina woka kuongerera thina gicagi mutumia guku muhunyuku ta ithu tukiwa uri ya hunyuku ni njaragiria aria hunyuku guku tuhunyukite biu ri woka kumuigira murigo wa ciringi 500 ri tau ni January nginya ifuti ndungiona guku ni hana hena green ngiremerwo ona gutire ni ifuti ni mbura irageria gucoka nuka kurehera mundu ina guku ground mundu ucio ukite kugira mama mboga na guku thi kana ukite amutware mochari ucio ni tutwarite mochari na riu ndienda gukikura atiriri Ruto we na kono ureciria wega ri ni ungiramenya ni unogetie andu ndamuria na guku wajia akiugiririo ne wajia arari na irofi ciana cira inaga rwimbo wenda arari na ifa ciana guku nyumba wenda athi na guku nekwe iria gikuyu twimitwe miega no toge gukugiriria okay ucere barabara nikatwita uko kina ngovu nikapitia uko paraganya icio cia kwitura paraganyagira andu ukihenanagia thoko anga ukihenanagia ku tutirakurio ka Kenya mauti Kenya urure tegwi atumia merwa na haha ngani aroka na kuma kamuinire marauga na mathira makainire ngoma ni trateketheria atumia nigo marauga na haha twina atumia megwitwo bakerwa ngani aroka ngana ku we mfununu ratuika ni aroka ngana ha rugongo haha ko ari he handu ko ratuika ni aroka nga kuhingura andu atumia merwa ni mutikire tukainire ngoma mundu ucio nginya guku ground amenete nona nginya ngui citora guku itigera kuigwa Ruto guku no imukugire urigete kuria nyama ri ni uria maisha marituhire kogwo ngui ona hindi ngioka gucera ndaga guku gwako era gucereria Kikuyu kiria ni uria maninite kutunina gututhirira Ruto reke inde mwire Ruto na thirikari ino yake na plus nginya Raila mero ni marainuka noguo niguo ngira korwo ni wagerera nyahururu ri tiga hiuhire guka na guku ri ina sorry muno muthi ndirahota kugamba uria ngambaga wui ni ndirigwa ruo kanua gakonia gaka getagwo Njoroge Wainaina ri nikarahingurie supermarket guku ni ndamburitwo ndugathake na nie MC wa gwitu wadi ya Nyahururu waya gwamete etagwo Wacuka mutumia ucio neirwo microphone agitambura mama mboga anjue kugira Ruto wena wahe kanya wagire kugira Ruto atia nduhorere okondia nyitirwo muthenya ucio ndikanyitoke ndoke magugu maria bakoma mahigite maitha guku makire ku ngathigari cikititwo ku tondu gaka ni gakunia ka Ruto anga kuhingura haria cienire ndaheirwo kiria ndambira kumenjo uyo gwa mahewira na nie ndikwenda mawira matukunia twa Ruto tondu bigira mbeca icio icio mbeca iria maheirwo makiuragithia ciana ria mauga kayesi nigetha ingatwo na guku nyanyuki ndanio ni kiria microphone ndahoya ngiuma ndaugire bucho ithatu ngiuga Ruto must go andu makiuga nariko hindi undu wokite akongoirwo ta president korwo ari kuo muthenya ucio ugikorwo wi president angikorwo ni ugukiheo ngina kanya warie muingi-ini ni MC wa gwakwa koragwa ndamburite muno ajitama makauti ndagithandire mbucio ithatu kibahure ngihandwo majuri juja Ruto ni nani kibandira jua ni president na kujia wapi hapa ni president anafaa tajo na ataenda ajende kwenda peleka hiyo simu yako hivyo na umetukosea thigari tondu ni ona cio tiga ni kwaria itararia atitika uri itereka atia ni kwaria itararia muthigari fulani we araudi hana ndikumugweta ni undu wa security ya wira wake ri arathiete guku thibitari niwe muhekairwo karugano kau athi thibitari na ni aratinio cai ikwaja rute wira thirikari ngai arwo muigwira athina ni araruta we hathi ngitagwo Jefferty na ni ararengwo ri ararihire ngiricho ithathatu ndekore handa na borithi ucio ndi mwini my friend aracokirio gwa arutire mbeca muhuko ariha riu ngori atiriri cana na cifu ino turu ni urenga karutia wira a thirikari ri ithiaga ku nicio mbeca icio nicio maraiya nicio mararia kure ni Rufina Ruto na nyambe ngwira atiriri president mwina Raila tondu riu ninyu mukirima president ma Kenya ninyu muragitutawara na reke tweterere utawaro wanyu wa ngoma wa Satan pepo mbaya ukithire munje
tũmũtĩre atĩrĩrĩ mũrongĩrĩra itĩ na nĩguo tũhinyĩrĩrĩkĩire ta nyuma thibitarĩ ĩyo hatirĩ ndawa nĩkĩo wakora thite Nyahururu ngĩcaria tũtawa tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ twa ironda tondũ nginya ndawa nginya ndĩmjũa yamenya ũndũ ũngĩ ona niĩ nĩ ngucanaga na thibitarĩ koguo nĩ njũrĩa njaragia na niĩ na kĩrĩa gĩtũma njigue thirikari ĩno ĩnogetie nĩ kanogia nĩ kiugo thibitarĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega niĩ korwo nĩ niĩ president right now na nĩ njugaga ũguo na nĩ wega kũgĩa capacity mũndũ aroka kuga nĩ ta jenga barabara iende uko na nĩ ya maongo tondũ macio nĩ maheni tondũ twakũmenyerire wewe ni mbona ũyũ president wefa erĩrĩ Bible yake itagwo Bible maongo Bible maongo yake okagire okaru gũkũ Nyandarua akamenya iria na kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩo nĩ kĩna mabarabara gũkũ njiguire rũcinĩ andũ makĩmũtarĩra kũrĩa guothe anauga nĩ ekũhingũra na ndarĩ ahingũra niĩ ona njarĩte wĩra ũrĩa ngwĩra mwega Ruto arutĩte no akũraga andũ na maheni tondũ college nĩ athiĩte ya maheni na andũ aitũ wa Nyandarua na gũkũ Laikipia tondũ guothe nĩkuo ngĩthakagĩra rĩ mũtikamwarĩrie ona mũtigatire mũkĩmugĩra mbu nĩ tondũ mbu nĩ kinyĩte matu-inĩ orore acoke Nairobi lakini 2027 kura ni zetu na niĩ nĩ njũ ngathura ona already nĩ aigĩrĩire gĩtĩ igũrũ na he mwanake nyendete mũno ndimũtibanjarĩthia Ndindi Nyoro na nĩguo ngwendaga gũkwĩra rĩu wakĩmwenda na nĩ ũrona onake nĩ aragĩkirio njarĩ ũrĩa tũrenda amenyugute othe tondũ nao nĩ mekũgĩa mũtwe nĩ kwata mũturi araumire ndirakena mũthenya ndakwĩrire niĩ mũturi aumire ngiuga Ngai nĩ wekaga nĩ kũngucĩria icio ekĩikie njamba icio na gũkũ yoke ikore mama mbogo tarĩ guoya tani magoka twĩke kambĩini ũrĩa tũkwenda rĩ nĩwe tũgũthire na komenya twĩ thutha no na niĩ nĩ thikagĩrĩria Gachagua tondũ Gachagua ona aingatithio rĩ aingatithirio nĩ kwaria ma na mwaria mandendagwo na ona mũturi araingatithirio nĩ ũguo ona Ndindi ona we kwanja ũrũgamĩre hau tũkũbangĩire nginya mũraika wa matu-inĩ nĩ atũcokeirie aya mahoya ma Ndindi Nyoro nĩ macokie rũgama nĩ kĩambia rute wĩra kĩharu ũcio mwanake harĩa tũkamũbikisti harĩa makanyitana na rĩu nĩ ihoya rĩakwa na kana kwarĩria nginya atongoria ona inyuĩ Gĩkũyũ aitũ mũtige kwĩyenda nĩgetha tũingĩtithie kĩmũndũ gĩkĩ tondũ niĩ ndĩ gũkũ ngiraũndi rĩ gũkũ nĩ ndĩaigua matiang'i akĩgwetagwetwo ũguo na ũkera mũtumia atĩrĩrĩ tũngĩigĩrĩra ng'ania rĩ na tũigĩrĩra kayo mũndũ matiang'i kĩirwo kambĩini nginya gũkũ thĩ gũkũ nginya cucu ha mũkũrũ nĩ aranjĩra tũthiĩ tũkarehe mũgĩthi atoĩ nĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ rĩamba cucu nĩ ngũkũgĩrĩra mũgĩthi ũcio na Ndindi Nyoro tondu andu acio ni moe kuruta wira na ni ndiuka ngoro yakwa ni kwendete Ndindi Nyoro na ngoro yakwa yothe tondu nyonaga na mutwe mwega na haria Ndindi Nyoro Kikuyu TV agoka arugame ri bururi uyu na marugame na matiang'i na maingatithie ngoma ici gutigakorwo we kaceneni ka ngoma etuire guku kuma ria ndakire ndi mutumia ngwira andu ndamakorire ndi na miaka 20 riu ndi miaka 30 ne kindu andu mathiurukaga hau niki mareka nĩ generation ĩngĩ gũtarĩ na nĩkĩo ũrona nginya ciana irakarĩte iramaingatithia nĩ ũrĩa tũgwĩka aciari tondũ nĩ tũkinyĩte handũ tũgakiona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tumire ciana ici tondũ ciana ici nĩ njũgĩ gũtũkĩra no na IT na marathoma iretwo ngai IT IT 844 IT andũ cio nĩ ndogi mũno aragwĩka operation kĩongo ũguo na rĩu magĩkĩtie gwĩka atongoria aitũ operation makona nĩ wa ndahuhu mandahina marĩa wĩigua angĩmeta pepo baya nĩ andũ matũthumbũrĩte mũno na Raila abatairie athi kwanza mũndũ enda rĩu kũhona tũingatithie andũ acio marĩa aigana Raila arore bondo na mũndũ ũyũ ũngĩ arore Sogoi andũ acio matũraga marũkĩtaga thirikari-inĩ mangĩna rĩa mũkanjigua mangaina ndĩmwĩraga tondũ niĩ nyonagira kabino niĩ Kenya ngwĩre Kikuyu TV niĩ ndĩ ũgĩ wa nginya mũciarĩre nwonaga ũgĩ wa mũciarĩre taithĩ rwakorete ndĩ mũtumia mũhunyũku mũno biũ no kau kanini ndaheirwo rĩ nĩ ndahotire kũmanĩnji nĩwanyita ona kwa bado ndakĩgacĩra nĩ ũndũ wa ndawa nĩ ndawa cia hĩtagwo atĩa arthritis na hypertension ti kĩndũ ũngĩhona kĩu nĩ kĩndũ ũgũtũra continually ũkĩnyuaga nĩ ũbataire atĩrĩrĩ niĩ ndĩragwire ndikehĩta ndigakomba rĩngĩ na nĩ ndĩramenyire mũkombo nĩ mũno na ngombo ici marathi gũtũkombithia icithinĩkĩirie bũrũri kũndũ kũũru biũ tondũ nĩkĩo onaga atĩrĩrĩ mama mbogo ũyũ wĩna gũkũ thĩ na ndatiga ndathekia atumia ndameraga ona Kacũngũ agĩũka rĩ ndoro ihũrĩte thoko ũũ na nĩmatigĩte mũga ndoro nĩ magwĩka atĩa nyonire mũndũ ũramũririkania nĩ ndika ndarĩ boimani hĩndĩ ĩyo mokĩte gũtwĩra kũhingũra barabara ĩna gũkũ ya tĩri na ndĩrĩ ekĩrwo rami nayo nĩ mĩaka ĩyo ĩrĩa atigia igana ume tarĩ mũndũ wa maheni Kacũngũ mahongo ona rĩu ndĩrenda tũmũhe rĩrĩ
ritwa Kasongo na tuliongerere maongo. Kasongo maongo. Kasongo tiriiganu ni ongererwo maongo tondu ena maheni moru muno mundu uyu. Na riu tukiaria uhoro wingi. Ino andu amaiyete makaiya magatigaria ki? Riu guthia kuiya mochari. Ko ni kwani matigetie guthie kuiya. Makiyite guku kungi thibitari gutire ndawa. Mbeca itigetigete cia mochari tu nikuo turagithie gukuira. Uyu etagwo wa Mwangi na ni president wa wananchi. Wananchi nio marugamire makiuga twenda wa Mwangi atuike president. Wa Mwangi nguria atiriri uhoro wigie ugima wa mwiri ni turonire riu mundu ugwitwo Adenduare ni arakirehirwo. Hi ndurona ta kurehe ugaruruku thiini wa sector ino ya ugima wa mwiri. Sector ya ugima wa mwiri ri hati hindi makahota kumirehe to ni ya kuiya. No igwa ndakwira ambite tugatukanio gubogothanio. Sha yari ni health center kuma tene ndemina mathandi nginya hindi ya Kenyatta health center ndiri yarihwo nwaga yarihagwo hindi ya makoroni ni ndo tuthi tukarihere for fai no riu ngomeno tondu ni mbeca iraia kuiya gitura ni bururi irathondeka ri ni kuiya maraiya ndona Sha ndakure Sha ni kindu gitagwo shaitani na nikio iranema guthomeka nginya mundu mugikungora tondu riri ni oka kugira gatumia kahunyuku tani ati riu thie hingurirwo Sha kuria na njirwo mbeca iria ndiririhaga ndigwa no ithie kurore ya kumene kwira 900 na yauga ni kenda ithie kwende kwira 300 yagikwira 3 ni mega riu ndoria warihia health center na Ruto okorwo wina mutwe mwega tondu nguranyora twatagucagia mutwe wega urikane bururi uyu toitongora ndiri nacio ndiri na andu marakwena guku thi uthie wehe kimubango giki giacia na Ruto wenda nginya Ngai akuiguire the bururi wa matuini Ruta mutabango uyu wa Sha warehire guku gicagi-ini tondu nderwo ndihageri utajira kurora guku ni kundi mundu arirutaga mbeca icio tawe ngithie ndamukire ati ndihage 900 ri ni kuguruta 900 ni dosi ya guthi kugura high pressure kana ni ndawa cia arthritis ngugura kana thirikari nguthie kuriha tari ngoma ya thirikari Sha ni eherie acokie mubango uria wari kuo na Uhuru guku icagi-ini tutige kurihio thibitari tondu ni turaruta ushuru athie uria wahota gukiriha uria kwarihaga NSF no hoti wake ri arihe wona wathi wakora ndukire na mbia ri ugicangirwo mucango tondu ni wakora tondu hota kuriha NSF iyo ri ndu wakirwara ni ugugikirwo mucango no utige kurituhiria mundu ati wathi haga health center Ngai utarihite nyamu icio ndungithondekwo riho niho nyonaga hau kwanza haria Ruto ahutitie bururi uyu ati haria hutitie ki ni kuhutia health iya guku kungire tugwitikiritie wiye no health utigane nayo korwo wi mutwe mwega okorwo fiu ni kwi muthini wi bururi uyu utigane na health tondu kwanza ndigwa ndakaritie muno wigo ni ndimwita Kenya masiko ndimwitagira kindu kingi na gutiri ndawa acoke tu na mbeca oneke tukiuge inatha wi nyakirihie cio arihie cio tondu nawe vaccine igigikwira no 300 kana 4 agite mamia kiagite ri ndukuhe muico wa mweri ngirihe no riu ri ni akirihie na gutiri ndawa ndagitari turabara nacio kwanza supportaga ndagitari 100% ni mugatangatange barabara tau ni ndina my brother wina ikuru ino sio mugima ari maga mugunda ngirima ni aria wigwa acio wigwa makiariririo ni mandagitari maya mangi mandikitwo hindi ya covid no rika kibisani gukia covid ni Ruto yokire ri na mibango na yake ya Ngoma ri akirugamia andu acio wira for nothing mundu cio ena taba menye Kenya ni kuri ukora jigwa my brother akiuga ena NHIF yake ni iyo ya thirikari ni irihagwo eu na ndakire wira-ini na ni irihagwo no itheti kukiona ni mbeca icio ni ira mathia maboretanĩtie maboranĩtie ũguo atumia mathomithĩtie ciana ni ta mathi haria hakinyĩte thia ici githomo ni giguikara mbeca icio githomo ri matuhe tutage wira makanika andu ciana ciĩbundithie wira makanika tondu urakora mundu ena degree no ndari wira tondu riri na nyambe CBC yokire CBC cia Ngoma ici cionaga atumia guku makinega na magitumithagia ciona no njega ni Chodia ciana ni mejete gutuma ndienda kuga atiriri githomo ni kiagire bata tondu tari gukitwiria ndangari icio ciothe irathurirwo irahurirwo itiriri ndacikorire kou koguo mwana wakwa ndangiona nabathi kundu kuriku tondu matura macaranagia Joshua ni anjikite ona Karefu ni anjikite ona makagucania magathie thirikari iriku na nikio ndiramwira Jensi na tigucocera ndiacocera bururi tuhige ithue na ciana citu ithue mama masikini tucocoge na ciana citu tuingatithie madaina maya mothe na tucarie andu meguka ground mamenye atiriri
Wanjikũ ri na ciana ciake ri ni mabataire gwetherwo handu riu acio aya maracaririo atano ri mararete gucaria mbeca icio mariheaga andu acio niki matware marihe ndagitari cira irauga ningi ni guthii barabara ni citagwo ndahina takataka ya watu kabisa matieciragia muthini maciragia muthini o kunina tondu maundu maria mothe meka maundu mao ona riu no gwarorwa gwira president uyu ndari mutwe mwega okorwo thiko icio aranywa maguta makwa tariu ndagika no nigetha oke gukunya ndarwa maciidi guku maitwo na marakoma marunjingi na ni mbeca ciakwa na mararia mbeca ciakwa na hindi iyo ndirarira ndiri ndawa mundu ucio akibatana I remember Kibaki na ni hindi ungi ndagwetire Kibaki ndari tanga ona tuona ate mukigu no mundu ucio ni arutire wira munene muno wabici tondu ona ndacokagiria mundu no guteta twita kubafu tona ni amwita kubafu agakira mundu ucio ni arutire wira na ndigwicia ni athire thabariri thiagwo ni andu aya riu arari githumo riu ni campaign kwanja menye mundu ni campaign areka na whether you do campaign whether you do what Ruto you must go no korwe na majini Kenya kwanza gukugira audio katatigana jo ni ukamenya ni ukani akamenya kwanja no central Ora no ndu dakwa ni undu turi ogi tutingikihatinda tukimugie ene na mucamani ucio angiuka haria murimo uria no akori okite arihite andu we muthenya na uthie ona ni rathie ona aya atumia mathie angiona andu guku makihanda migunda turuti mundu ungikinyanga hari we na riu njuri atiri ta riu guku kwanyu Nyandarua ri ni project iriku ungiuga kuma riria thirikari ino ya Kenya Kwanza yaingirire project ikitwo ikarikana gugatwika ni irahuthika iriku ndamba nakwira kabarabara ke haha murimo wa gwakwa atigire atuhenia hau ndari hau hindi yo ngo gicumbaite gutiti ona ugithikiria andu othe gutiri undu na ti guku gwiki tiga Nyandarua Kenya nzima gutiri undu ekite uyu wira wake ndakuri ura munene ekire ri guturaga na kuiya na gutuhinyiriria ndari undu ungi ekite na riu no tuhoire Kenyans tondu ndi murathagira ndi 18 andu magikiuga ni meherere hatwo ni maramenya twina mathukuta guku thiri magukorwo maiyite bururi wothe hati kindu tugatigia na ni ndirigwira na president uri ogoka tondu president uri ogoka guikarira giti giki tondu ndiona kacungu agithie na ithuĩ rĩngĩ uri ogoka guikarira haha no tumunyitĩire na mahoya muno tondu agakora bururi mubore utari kindu na ni no hoye Ngai kinyamu giki gacange ikare githogothanĩte ũguo Ngai nginya rĩrĩa president uri agoka atucokerie uhoro ũrĩa NHIF ĩrĩa twatigeirwo nĩ Uhuru na nĩ ndirikanaga Uhuru riu gukura atwika ati andu ni mayetikĩrĩtio moe ibande ngina mundu ndakwenda kumenywo ni wako kana wako na nginegena na ngimwira aritandikirwo Nairobi iyo muikara kuu athie na haha na ndingimuruma ngimuria kana mutu wake ni uthiaga wega we ni president wa kau Muthee Kenyatta niwe batigite kira muhaka yo ya Somalia na kuu uguo we ni riu areciria atiriri nona abotige na ngura Ruto ndari mutu mwega arathi kuhingura mihaka na kuu na hindu arathi kumihingura kegwira kabeci ya hakiri ni njega macibu ni mathire kwe thigari ingi irathire urathi kuhingurira andu mihaka-ini handu kirekira na nginya kinyire riu acio ni makonekana ringi no Ngai egwire tha riu acio kiathia hingurire andu aria riu amahingurira na njira omo ibandi uu ni guthukia arathukia bururi na nikio ndimura ni muguruki tondu ndabataire kuhingura kundu akorire president aria na nevekite oguo akamenya guku kura ndangiona tondu mage centro mundu ngikiria Ruto kura no ka mundu murwaru kana hi mundu guritwa kana akakirwo kinyumba riu nikerenda guthi kuhingurira aria tondu ni makao mahingiriirio nigetha magathie kumuthura no ndakwa ati na ndakuria ringi gakaribu ndathakire uririkane bururi ni munene gugukira tondu ona ungikorwo we ni mwega ni muirigire state house ndangigihurwo na iyo na ni ara shababu andu aria mekuneirwo biyo ri magithi maburo ni andu ngiri cia na ngiuragithia Nairobi iyo tondu gucie bomu ciothe cia nairikio Nairobi iyo gutire bomu itari atiga nginya ona ndikana imwe yahutirie Uhuru ndiuka kari kanisi gake kana kale biyo gakwiriire kundu kuu riu ni mundu uteciragia na ni mundu korokete na ni mundu urenda gukorwo riu mukoroko cio wake ndikuratuma athukie bururi no uthukie ugaragare kana urore kuria guthie mama mboga ni urauga rita riri ugwitikia na matu hinya ni agutuika fuzo kulima president mothe Kenya riu wa Mwangi nguri atiriri ni turona kuria mwena wa Haiti thigari citu mbuto citu no gukwa cirakua na guku Kenya ri bado no turona Al-Shabaab no maravamira hi thigari iria cikuria ri ni wira uriku ciraruta handu wa cigioke guku bururi by the way na ndaiguira ni sorry muno family yo ya Kajiado na family ingi ndironire na guku Murang'a na ni ciana nini muno Mangai atwarite murume to andu 31 years ecio ni ciana nini muno na Ruto ndungihota guthi ndungihota ndigitika guku gwakwa gukihia ngahorie kwene mundu ambaga kuhoria gwake
agicoka guthii kuhoria kwene no tondu no ne hiti ne mbeca yaheirwo ne mahiti macio nduka gwitagwo mahiti gukwa hiti acio ri nikio ndicie ciana citu tari ucio urairwo ri nyoni mami wa wakire no na kabothikite mundu mwanage haria ni ukuhoreria ngoro no riu ni kuiyo na ndaramenyeka kuria ri na moco kamarika na he mujeci nake ndurago no muthi undi muhoyagira wakururio ni acira babu icio miaka 9 mihituku matie makinyira ucio mate ndeke ambia ke paturu athia turehere acio maiyito na nie ni konda kuria president cokie ciana ciene guku kana woya ciaku we ucio negere mecingaithie kuu ahiti kandu hakuraragia ciana atumia guku na thuri enda kuja andu cio maikahona kironda kiu ni kihuthu ni hehuthu kuhothia kironda kia mwana wa mundu wa gutigire mugima na tikuru arathite kuragirwo bururi we na riko rihi oigwa orageirwo bururi uyu wa gwitu agiteithia andu aitu athite guteithia andu ene aramoragithiria bururi wene no ndeke ngwire Ruto wikie maundu mayothe oreka no umenye kuri Ngai matu-ini ndumenye ndukanakuwe ta eno wakuire ta imini akuire nginya Uganda ikimurega ndakae gucoka kwao guthiko tondu ti muthamaki na ndindangi muro ti muthamaki ni Sauro na inyo Kenya tondu mwakiugaga nowe murenda ringi rukundai na wa Mwangi ngoria atiriri tondu ninge ukimenya kwa jirani gwake ona gwaku nita gwake Naikuru ndiona gavana wa kwao na mukire majirani ndari acoka akathia nda ciake araria andu makoma mari ugindi aiguira atiriri na ndigukenda guteithirania muno akathire guciarira kuu nigetha kana kandikwo citizen wa kuu andu aya othe andirakwa andu othe otongoria aria twinao ri ni 5 kuri 95 mena mitwe miega tondu tukweta gutiga gwaku ne kwina manyugunyugu uthio gaciarire America nacio no mbeca citu umenye hingo ciothe governor kuria guthi araka maundu macio mothe ni mbeca nikio na andu makiraramika riu akoya mbeca ya gaciarire thibitari njega kuria na guku na ikuru gwake medical to gwa na gutiri na gwa guciarira kana kwina mathina na cana cifu hando kia rumbuania ndiona twana tukenge turahingiririo thibitari tukaga gaciarirwo na thahi gakaga kuma tondu no nginya aciari magicoke na kure ndeigwa ruo haha oi pore ngina ruo makanwa umuthi by the mwiroreri tuma tuke twaraniri na wa Mwangi tene no tugukite cuguri ingi na guku kwanyu mwena wa Nyahuru no riria tukinyire ndake uria wa Mwangi njira ihiu umuthi ndi thibitari na ni nyonete wa Mwangi by the ukinegena muno niki thina wiku ningi president witu president ena mundu wa muhiteirie mwanake witagwo Karangu wi Nyairobi ino Karangu akonyona guku macocio-ini oguo negenaga hindio ndiathambitio magego maya murona na hindio ndegwo ndai na stress wi basi ndirikane hindio moka guku ndika nginya mwatigire ni watigira ngurira ndawa cia mbere aya anyonari akikururia kebica giakwa gikia kuu media-ini akururia kia kuu media-ini ngigwa andu barakiuga ni urethwo ni Karangu ni oikaine riu andu othe makiambiria kungia ni uracario ni Karangu nake abakingia mahinda nene muno gikamunyitukia kunyitukia Karangu akinjira enda guthii guthambithia magego tugikara nake akinjira kwi December ati neke thiguku ithire thiguku ciathira ri ni ngugwita Nairobi nitwagithire uguo tondu dinie ni short tugithie uguo na ngithie nginya Nairobi na ngithie ngikoma kwa mutumia ndiye nyendete muno etagwo Koni Shomba US na Ngai akurathime Koni agikinyita riu rinda kwa Koni ndaninire thiku icio Karangu ngikamuona na ria Karangu okire thaa 5 cio ta thaa 4 uguo cio tuku Karangu uyu gaka kinja ni agukindwara kwa Smairas andu mareta Smairas agathambie magego kundu kuriku kuu no twi hau akihura thimu kungi akiuga he na Josephine hai na ni agoka ahurire mundu etagwo Nelson ndirikari toria mundu ucio ndaiguire etagwo Nelson na mugatwa twina Priscilla wa imani haha haya riu ri tondu tugwikiroka Westland ri twathire kurara kwa Priscilla twarora kwa Priscilla ri ngiroka ngitwarwo ngithibitari kiho ngithibitari giki ngirwa ngiamba ngibundithio ngagwika atia ngatia nero ti thibitari hu ni ukora ati ngibundithio mirire anga maheanaga kahua anga na githogithi na kina korogoco anga na gucinwa anga na kanyamu kange kahana ka dry nona kanyamu gare twikagwa blow dry nako kinyamu kihana uguo no ni tondu muge ndi murane Mr President ri o haha ngiamba guthomera 18 hahe no koro renda guthie na mbere haya ria ndagithondekire ragithikire uri haha Nelson yo ikarite haha na andu angi maikarite hau uguo na Nelson maya ni ria ndatonyirio kwi ndagitari ri atikira nona nyamu ici o ni ndagitari uri wandikaga indo icio ici uguo itoi ni ndu ici wa murwaru kuriu ati ni arthritis ndirathondekwo na ndagitari ura wa mahindi wa na nyandikire thina na ritira kinye nona ria itaga
National Kenya niguo yeitaga no ngirigwa atiriri gwi thibitari ya for sure ya mundu ona kana ne ya muhindi ingikorwo itai na muhuri haha na ikionania kabica gaho ngiamba ngimakunduka uri u ni ukora no ni ndire ndandikirwo anga gaetagwo niko 9,000 anga ta kana anga bichi 5,500 anga ati anga 46 uri itirathomeka 4,500 mbeca ciothe cio ici ingi 3,400 na ici ingi 4,400 ciagitaragwo ndawa mithemba 6 ici ciothe ciandikitwo 6 nderagwo ni thogithi cigioka 41 ni ndakioka rango tondu no rakindumire kuo ri ni wokuri ukuriha gwituika acai tikarango rariha ni ndirariha 41 ni ciagaruka ni ndirariha ndakarango igure mbeca icio ni ndetio nyingi ri akimahura akimera iyo na ndabataire kuruta icio ni aheo ndawa nuthu aheo cia 20 riu ni tondu mbeca iria ahotheire 25 already ni ndacirihite gathiri ndatigitie nyume no ndenda kuria yari athiri he mbeca ndatigitie ni ndenda guciriha horo cio wiki atia uthire ndarutagwo kuu thaa 7 kujururithia ta ndi mwana ta ndi warika riake karango na no nguri oguo na watu guteithia mundu ri Kikuyu ri teithia mundu na ngoro emwe no tige maundu maingi riu tondu kuria kwa magego ndathire njereirwo ri ndakinya kuo ri mundu ni athecangagwo macindano guku nigetha otha itakiuka niguo hi ndagitari ni ikukore kiti tondu ngiuma thibitari riu ni ndagithambirio magego na ndarikia guthambio magego ndari njoke kuu thutha wa wiki 2 na ria ndaikarire thutha wa wiki 2 ngigwa magego macio mari na thithi muingi matingiacokire kundu kuriku kuu riu ngiciehurira karangui ndimwire magego maya ni marehire complication mena mathithi maingi ona ndirahota kuria ndiraria na thina amenye uria kundeithia kuma ndio karango ndari anjoera thimu gwata muthenya wa umuthi riu kindu ta wiki 3 thiru ri ngiambiria kuomboka kanua ndathie ri ngaheo ndawa nganyua igaciathie ri ngacoka riu ndiona ni cia watoro na giki ndirahota nginya kwaria wega nirakiona Kikuyu giki ni kironda gingirite nginya na thiini uguo niguo njicirie njoe ikinya thie thibitari tondu na ndiagende kumunegenia guku social media matiranjariria riu athire thibitari ithe ndona gaka riu ndariba o Nyahururu level 5 tondu ndagitari ucio anjira aofia gukorwo thambitio na riri na itagwo atia nyamu ino ithambagia macuma acid aofia kwenda tondu kana gitunihita gianda nginya guku thio ngindora riu ngakora angereirie ni uri wakora mundu ukerira akumite ku nginya weight yakwa ndete kilo 4 kuruma 63 to 59 tondu kuria ndirahota kuria riu ni ndienda kwira karangu ndakunyita na mahetia ndikona kumenya kana ndi muthini wetu ni gitonga nyitererwo amathie mamenye uria makunjikana githibitari na thibitari iyo ituirio thibitari iyo na thibitari ino ngenda kwa ni retwa Bright iretwa ki thoma na githungu International Kenya matuirio ici ni thibitari cia mikora ici na nikuo mathia kugathagiria andu mathiage kuu mathukagia andu magego riu nda ici unjira ati ndaigira riu ndatuma kwi ndagitari munene riu ndatwarwo Nyahururu ni ma expenses mangi mambia na ndawa nyuma kugura kuu uguo anjigira thina na niguo ndina thina wa mwiri ndiago ni arthritis na pressure uria utari wona Kikuyu TV riu ucio nikio ratuma one nginegena ni mundu witagwo karango na ndikarango ni kwenda gukwira kiugo kimwe no uthukume indo na andu ugatiga ukikiriria andu na guku nimwe indo icio cigakuria no menyagira mahoya ti andu othe mathakagwo na kuri andu maigua ruongo ni Pakistan ndakuria ndire mwana kogo ni ngoro yakwa mundu akihitiria akihuthira uru ni njuragia Ngai wonete mundu uyu agererie ruru na niguo ndiragerera ruru ni hoyaga ndina ruo muno njire karango okorwo ni ndukuteithia mundu ugatigana na mundu to ni ona ndia magego makwa matiaturaga ni nginya ndarwara homa ngatuthuka homa uguo na iguo ngwira ndagitari ni ndatuthuka homa uguo ni ndwara homa ya gwathimura ngana thiku 2 gathira riu tarora kanua kauguo kahanite ri ni ndina okire kunyongera kana ukokire kundeithia nyokire kunyarira nguria atiri magego kai wa niki wathambirio maiguru ugitigwo na mathi riu ona Ngai hui ni wega uguo matahutirie mama mathi tondu ingire wodi ngihikirwo irio na mifie tutu ni tundeithagia tondu ni tunyitaga kindu iria riu itombokete kanua ngahota kutanuka at least ma utangitanuka kindu namo
ona ndagitari ucio akindora ogwa njira yenda mande uthie kwi ndagitari munene uangalie kwa nini ura complain uguo ni magego na kindu kia mbere merwo ona maigue ni ndagitari ya virus ndiracoka ndirathondekerwo gwa thirikari tondu gwa thirikari gutire shortcut na gwakorwo kuri undu muru mwekire magego makwa ndagitari cia thirikari no ikuga no ko hatikire undu muru mwagikire ri ni ngukihona uguo niguo nguga koguo pole muno na ndikore twarie muno ni undu ningi ndwagikigwa wega ningi na ni ngoda guikia ihoya kuri Karango maybe ndakionete tutigutua cira na ngwire ithu ni ithu twanjiriirie rugano ruru rwaku ithu ni ithu twokire guku na tugikava na riu riria wa Mwangi akirwara kaingi ni twenda gubuatirira mundu uria aragithie na mbere riu ningionete ugikenegena guku uguo kaingi online naki koguo tondu ni wakianjiriirie kumutwara agithondekwo no wega ukimuteithie ukirikie wira uria wakianjirie na oho ni nguhoya eroreri itu mangihota maguteithiririe tondu nwakiona kuu uragikia ndu gukira gucoka kuu tondu uragikira ugithie kundu ugwithondeka wega koguo ri ni wega tugiteithia wa Mwangi agithie agithondekwo magego kana kanua uguo akirwarite niguo akihote gwika ati akihote gugicokeria maisha make ma kawaida koguo mwirori wa Kikuyu Star TV tumana wa Mwangi ndienda kwaria muno wa Mwangi tondu ningi ona mathaa no magithiete mona wani na tugakihoka andu ani magakumunyitira namba ya wa Mwangi ni ngorwo nyandikite haha uguo na koguo na angikorwo wi hau na no ina ko kau karenda kuria tucui tari kamukora tathio kaigatirie na angikorwo wi hau uguo na maybe no kihote gukinyira Karango no wega ukimwire uria akiriire wa Mwangi ni wega kuhingia kiriko tutirauga ndakuhingia kana tutirenda gucokio wa magego so ni wega tunyitirira wa Mwangi niguo at least onake agicokerere mwaga wake uria ndaigua ngino kiuga thiko ici nduriaga ngina nyama wa Mwangi uraria na kika kanio kagwana ndaga ngiria nyama nginya kiro waigua ndete kiro agikoo ni tutunda ndiraria gatunda niko ndirakinya uguo ngaria kana ringi ngaria tunyeni na ndiraria ndihinyiriirie na ni unyambe Karango werwo u ni ndikwenda horo wa Baraka Smiles ringi magego makwa ni njiganiire uguo maikarite thondeko kanua gakwa gacoke uria karari ni ndi mutumia mathina maingi na ndikwenda kuongerwa mathina ni mundu ungi ndikwenda mathina mangi haria nginyite mareke nditindike na muturire wakwa mareke negenagira Ruto na matika kuhuthumbura ringi erwo oguo yes ngwihoka ne gukinyirio information iyo yothe na nguririkania ringi twigukumwena wa Nyahururu na tuguyukite gucera ngogo ndagikiuga ngikorwo ngiarendi na president agitwire atiriri icera ria Ruto guku mwena wa Mount Kenya rakiona atia na ni agitwira hatiri undu wa maana ugugikorwo gigikwo na tugikorwo tukirikiria hau uguo gucokerie ngatho ni undu uria ugithiaga na mbere gugikorwo gitu support na nguririkania ringi no support wa Mwangi akihote gugithie thibitari kana angikorwo wi hau uguo na wina thibitari no uhote kumuthondeka no wega ukimuthondeke na maundu mothe ni magwikorwo makiagirire makiria handu-ini ha Kikuyu Star TV nie ngukinyia hau uguo ngina kaida kangiri reke tuonane.